nĩ kuma na hahũri icũngĩrĩirie nditimũrano mathaa-inĩ ma mĩaraho thutha wa arũmĩrĩri a hũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Narok magĩire na ngucanio mwena wa mũhũranĩri gĩturwa ũmwe akĩenda ithurano cia wamũrani ikorwo igĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ, nake ũrĩa ũngĩ akienda ikorwo igĩkanjwo na itabanio mũthenya ũngĩ. Sasa tupige kura Jumanne au Jumatatu. Tutaki mabishano ya jioni kwa sababu tuliamua tuchague Kapaya. Na nimeshamaliza, salamia Uhuru. Arũmĩrĩri a Ken Kilou mekwendaga gĩthurano gĩtabanio ũmũthĩ, nao arũmĩrĩri a Torome Kapaya makienda gĩthurano kĩu gĩtabanio mũthenya ũngĩ. Sijakataa upea Kapaya, sindiro safi kabisa. Sijakataa upea Kamagu, sindiro safi. Sijakataa upea Kamorgo, sindiro safi. Lakini asiwe ati nasemekana tangu asubuhi fota kuna aisabiwe saa hii waje apewe. Hiyo sio mzuri. Na rĩu tũgĩthiĩ mwena wa Nandi, Baringo na Kericho, ithurano cia wamũrani nĩ cikanjirwo nginyagia ihinda rĩtoĩkaine thutha wa ithurano icio gũkorwo na mĩhĩnga ya kwaga maratathi maiganu. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju augĩte nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra ica ikuhĩ rĩrĩa ithurano icio igakorwo igĩtabanio werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.